Kuna mtu amekuja hapa. Nekuria bugwa beruga mehawali abe aleme hawa maruga mie bugwa mundu wothe wi haha nena mushuma waku utari mushuma mushuma waku yita mushuma waku na toda mushuma ero kuge ngome deine noli nekuragia bujwa ne wothe ruga ne haha quando torna via il piano di guardare il tuo piano quello che campare che serve pure un guadagno ma ti la prendere sama sampai dura nah ini dua dikit makamela sama dura Kuna agent. DJ Kila Kiswahili. DJ Nenda tuike na style na tuangalia YouTube tafadhali. DJ, I am the MC. You have the song you say, I'm Chicano. And you don't have it, give us the one you have. But wait for a minute until I tell you, sawa? Nekwenda kudoga itakado yake. Leo mwati ya ikado, omodo ni agwate liyo kado. Unaweza teroriti ni agwate liyo modu kado. Kushoka kusho igoro. Na hali ya mlango ile, mwambe mutige kuruka. Mwambe mutige kuruka. Mudu eherai haha. Na nyuma ya ugokone nushoka ikinya haria. Mutige mudu kailiona. Kaji na gitio kina nitotekera gwathikira our bishop Pastor Paul Kulia na tutikira gusonga thutha hau nigetha tuheane chance na kwa DJ Sorian akorwo akihari nigetha tunegererie rwimbo rwa kurehe Jomburwa na nituingia andu aria muno haria please itikira kweherera kidogo o kidogo tu apere kidogo arumea othe marũgamĩte haha rĩ thutha wao hena arũme angĩ menaka na nĩ maikarĩte thĩ we ndũrĩ kĩndĩ haha. Can you get you out from here? Oh yes. Asante. Wewe kabisa kula kale. Kana urovia. Bisa kuja kula kala. Hai. Kaya microphone no ndio Karibu. Alisa mwanoso. Takiria waya microphone ya wireless. Wesley, tunaendelea na wimbo mwana leo. Je, wewe kama kwa hii mic. Niondolea watu. Karibu, wakati mwanoso. Mpaka pale nyuma. Kidogo tu na sio kwa force. Watoe wote. Ozia I want the family. Wesley. Wireless. Okay, aya imesumana igoro leo. Thank you very much. Asante. Thank you very much. Aya DJ, let's go. Haya. Tunasonga tu. Tunaenda tu pole pole. Aya, karibu niletea
Asante sana. Thank you very much. Ndio walio na mukete umote. Kurenya Omar kamitoguo abarefe guna na gitigo chogugua oke haha mbere woe kando ino nene ndikane sister abegirire mbica ya mama haha mbere abegirire mbica ya mama haha waigirira mbica ĩkoria kũigĩrĩra candles igira haha ogoke mbica ĩyo biũ haha thutha biũ coke tũhe John kanya abe tũgire kando ĩno nene ningĩ tondũ wa karĩndĩ haya sawa Bogua leo no uigirire kando yaku tuhore uguo twabe tuhinero give him his time uhei ihinda rĩake karwĩmbo gaka akoragwo aine chiari uguo tũmũhe ihinda nĩgetha aya angĩ nĩtũgũcoka tũjoin Utagofia, Ado utagofia, ado ya tu utagofia tu utagofia tu apa? Direnda hage kohe member uke wa family muduki member a family member zeni a family member maybe very close family member na kioke join Bogua nigenda tushoke to join head member okay kwanza usiweke kwanza not yet ngoja kidogo usiweke kwanza nigenda tushoke thutha hanini uguo nigenda family member marigani hau na Bogua usinekelee kwanza nigenda marigani yothe hau family member all the family members marigani hau nigenda makorwo makĩigĩrĩra mami witũ kando we can have the immediate nuclear family as we go to the extended family nigenda muoe kando igũrũ ũguo akorwo family member we say mom shine on your way DJ Sonio gũtwĩkĩrĩra o rwĩmbo rũu arafu tũikũrũkie kando citũ all the family members weka modio gũikara o haha ũguo. We will have your candle light for all of us. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Family members, make sure umewekelea candle yako. Yes. Let the family members have their candle.
Thank you. Let them take their time. Let them take their time. After that, yes, our bishop family manager, I did okay how not I get it. Our bishop will look at it and I will get it. Yes. I need all the bishops, I need Badia Bogua, the presenters or the MC, my DJ. Yes. Badia Bogua, what you call me, Luda, one of the talk. Okay, Marcus, I could get a home. Marcus, I could get a home. I need what you can make. I need my DJ and my MC to let the bishop have a candle. We understand the space is small. Toko mehodera all good space, you know. Haya, direnda nake Marcus, our bishop nake aigere kando yake DJ Sonny. Thank you, you are doing a wonderful job. Thank you muno. Asante sana. Haya, ukilia kando isho shiode. Ukilia kando isho shiode. I understand there is some congestion hapa. Utigati tekane kila mtu atawekelea kando, please. Mundu wote ni yako ingilia kando. We want to have as many as possible. Thank you. Amsha hizo kando, ukilia shiothe, penda kando enyite, ijeleria kando nini metha iguru, ushoke omehandeleria hau. Tutile na ihenya, we are not in a hurry. We are not in a hurry. Kila mtu atapata time yake. Haya, tutile na ihenya, rogamia kando isio wega, simamisha vizuri, hizo kandos zote zikuwe zimesimama and all of them zikuwe zimewaka. Haya, thank you. Ngira kando, wana waiteleria kando nini na gukothe. Kana oshine kando yaku na kando erera kana omichine na haha thi ukamingirira hau. Thank you. Thank you. Direnda akono waigirira kando yaku, you take a step backwards. Nigetha nake uria wina kando aigirire ndenda aini othe nindona gacathi wathuo ari guku thengio muno nindona Kamonde ari guku ni muini ni mumemerekia nindona Wakarende wa Ndeithi ari guku ni muini ni mumemerekia aini othe kindly ukai nigetha muigirire kando wena kando yako inyite wega no umishine nathi ucoke umigirire hau metha iguru. Thank you muno Kero wa OJ, asante sana. Thank you. Haya, Bogua tukae guthie kundu urugame hau na aria marugamite na Bogua, thank you muno. Asante sana, thank you. Haya, thank you. Hari andu angi turenda kuhe gitio nigetha maigirire kando hau mena Bogua. Bandi ya Bogua wiharagirie hii. Bandi ya Bogua. Thank you muno Kero. Asante sana Kero wa OJ ni undu wa gutuhe space ino. Kinyonga tuhemetha, ugatuhemetha ciaku. Thank you very much. Asante sana. Haya, media, are you able to capture that? Thank you very much. Thank you. Bandi ya Bogua. Meko. Bogua, you can just get another kando. Ngoja usiweke band usiweke. Chukua kando ingine ene. Shika hivyo. Haya, just hold it up. Hold it up, hold it up, hold it up, hold it up, and then just put it and say, give farewell. Thank you muno Joyce wa mama nenda kuona ona yake igirira hau mena the band. Asante sana, thank you very much, thank you. Haya, andu akikuyu festival kuria toinaga na mundu DJ Sonny teremka tu chini pole pole tu Bogua. Kindly help DJ Sonny hapo ndani ni wapandi yako sana. Asante sana na ni unaruta wera mwega muno. Asante. Hata hii meza ingine nitaona muthuri wako heo gitio muno wetagwo Eva Maina. Thank you muno Eva Maina nĩ ũndũ wa gũka kũrũgama na Bogua. Asante sana, thank you. Uyu ni Ambitious. Thank you muno Ambitious. Ari si mwene na Naivasha
ainire unei darito ni ndona andu a Kikuyu Festival meguku turinaga nao kuria na Mbogua my MC andu akuheo gitio muno nao thank you hata hii meza ni yetu bado na ukashunga mundu ucio ndukae kumucina njuiri unachunga mwenzako usimchome nywele. Haya, tunaendelea tuthina mbere aini mathie na mbere na MC amemerekia. Thank you muno, asante sana. Nindona Kajoni thank you muno. Na nindona shukura ya Nyairobi, shukura wa Nyairobi tuwe kani oigirinde kando yaku ona shukura. He is a man of many hearts. Ni arewera waku ya video, ni arewera waku break news, na ni arewera ongewa gukorwa ni shukura na bado nowe otubulikagira news juru na njega. Thank you muno shukura, asante sana. Haya, nindona aini mathie na mbere na guka nigetha atite fans all the John Mbogua and the family. John Mbogua wewe wito uko hindi iria uri na kieha ona ithui turi na kieha nginya fans all the nitukumuhe rutha na inyu. By the way, we have a lot of time. Kiria giguturehete guku ni wira uyu wa candle lighting, so we are not going to be in a hurry. Ukigwa ni ukurehe kando yaku haha well, ukigwa ni guikara o hau metha-ini yori it's okay. Haya, aini nitwarekia ari muini utigaire. Thank you Oka. Kana mundu iguaga ni angienda gukaina na ni aremirwo ona eno ukire o hau. Thank you, asante sana, thank you very much. Thank you, wacha walete hizo kando zao hei nigetha atitie mafans John Mbogua. Thank you muno na mundu wothe wate maitemi ona metheno no itu tidatiteka ihua riri thutha kidogo tu, isukume nyuma kidogo ndio tupate space ona bisha. Thank you, ndio ikae hapo. It's our mom. Thank you muno, thank you. Haya, aini mathie na mbere na kuigirira kando, asante sana. Ona muiretu ucio muthaka onake aigirire kando yake hau one oguo. Thank you wewe MC tiwe muiretu ndona muthaka. Haya, kuja tu ndirenda mafans nindona muthuri wejwire nene ugwitwo wa Edu karibu sana igirira kando. Thank you nundu wa gitio kia mundu ugwitwo John Mbogua. Yes, rehe kando yo urete. Ukigwa ni ukuhota kurehe kando yaku haha the better. Ukienda ikare o hau uri no undu umwe. Thank you. You can place it there. Asante sana, igirira kando yaku. OJ fraternity mundu wothe uyu ni wa OJ ni oke haha nigetha tuneane kando. Nindona me haha andu a OJ ukai haha na mwene OJ ngai akurathime. Yes, we ni twakuhe wira wa kubanga kando icio ucibange we ni twahe uigiririkia ucio. Haya, fraternity na the media experience ona wale moke haha nigetha maigirire kando ciao. Yes, we want to have all the candles standing upright. Thank you very much. Na moyo haragiriye tondu ni tugukorwo tukiobuserve 1 minute silence just to prepare you. Ni hari handu ha gukinya. Thank you muno Gathoni Dival, asante sana. Thank you Gathoni Dival ni undu wa guka, asante sana Gathoni Dival nake no muini wito, asante sana. Thank you very much. Tiandu athema twaragwo ni kwaga muhindi ngimenya goria keragwo. Asante sana. Ona ngiarenda pozi ciothe. Haya, OJ fraternity ukai hapa. Thank you very much, asante sana na the media experience na weka spa mweha na MC ndiko dirikania ni itetete mugaikara mukedirikanagia Imani Ground Fraternity ona omoke. Thank you very much. Na tutire na yenya wimbo ni tokoina aini ni aiki muno no kwa ihinda riri reke twike wira uyu uturehire. Jacaranda na Ikuru ona omeguku. Jacaranda na Ikuru ni kuo John Mbogua ainaga muno. John Mbogua ni kurikia turarikia rugamo hau na ni thank you mundu wa kurugama na John Mbogua. Rugamai o uguo. Yes, hari mwanake urabanga kando hau wega muno ndiui eta gwatia. Haya,
mwene ngari KCU 866P na mwene ngari KBL 826A. Kindly attend to your machines. Treat this as urgent. Odoyo tulijitari urgent. Thank you very much. Thank you muno. Asante sana. Haya, leo mafans all haria hothe ori kando ya nyuno mureke ikare o hau mirehe haha haria ukuigua wini ho uiganeire uga ciothe ciuke haha. Today is a candle lighting day, so it's a candle lighting night. Thank you. Ndĩrenda gũkorwo rĩu tũkĩrĩkia kũigua nĩtũkũrĩkia candle lighting tondũ andũ othe nĩ ndĩrona ndigwĩjia kũrĩ mũndũ ũtigĩtwo na candle ĩtarĩ ngwatie. Hakorwo nĩ ũramĩrehe rĩu mĩrehe haha na ogũgũ prepare. We are going to observe 1 minute silence. Tucoke tũine rwĩmbo rwa John Mbũgua. Then from there no mahoya ma mũico tũkũhoithio nĩ Bishop Kuria Mankush harĩa ũrĩ twarĩkia rwĩmbo rũrũ rwa John Mbũgua no kũhoya tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mami witũ ũyũ watũciarĩire njamba ĩtagwo John Mbũgua. Thank you muno. Ndienda mũrehe kando mũndũ ũrarehe nĩ ndete haha. Gũtirĩ mũndũ tũkũhingĩrĩria tondũ ũmũthĩ kuma mũthenya wa candle lighting. Asante sana. Thank you muno. Na ndakwĩra mũndũ wĩciragia kando ndĩngĩruga cirĩ nyingĩ no iruge. Ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ haha nĩ mũingĩ tu. Thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩkĩra gĩikaro gĩkĩ ũrugarĩ. Asante sana. Ko tũkire twĩkore gũkũ tũrĩ o andũ atatũ ũguo nĩ tũngĩigua kĩeha mũno. No rĩu nĩ mwatũũmĩrĩria John Mbũgua ũingĩ nĩguo hinya witũ. Ũngĩũka haha ũigue ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ ho no ũmenye kũna kando irĩ nyingĩ o ũguo tũrĩ aingĩ atĩ tũrĩ arathime iraruta ũrugarĩ ũhana wa ngaci. No korwo nĩ kando o ĩmwe ya John Mbũgua kana igĩrĩ ya John Mbũgua na yakwa tũtingĩigua ũrugarĩ ũcio. So thank you muno, thank you very much. OJ fraternity nginya nĩ gũtũhe atĩ mwatũnengera metha cianyu Bwana Kamoko ikũrũka haha ũguo reke mũini ũgwĩtwo Kamoko aikũrũke hau ũguo mũbange wega ũguo nĩgetha nake aige kando yake hau. Thank you muno. Ona metha ĩno no itũ mwena ũyũ ũngĩ nĩtũhetwo nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩhũthĩra. Thank you muno. Ata fans, it is a night of candle lighting. Ũngĩũka ũigue ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ ha ona ndũngĩtĩkia nĩ kando cirĩ na ũrugarĩ ta ũcio. Ũyũ nĩguo wĩtagwo wendo. Nawe ũngĩkagĩa na ũhoro wa gĩkeno tondũ tũtikũhoya kĩeha ũgatwĩta na no tũgoka. Ũngĩgaga tũbatara ũgatwĩtaga na no tũrĩũkaga. Thank you muno Bishop Mankush. Reke tũrĩkie kando ici cigĩrĩrwo. Nawe please otiga John Mbũgua nacio mamũnyitĩte wona waiga kando yaku ũgacoka na thutha nĩgetha rĩrĩ ithuothe tũiganĩre. Please wona wekĩra kando yaku ugacoka na thutha. Ukiweka kando kaipre unarudi nyuma, nĩgetha tũiganĩre ithuothe. Thank you muno Kamoko, asante sana. Thank you muno. Ona Kamoko no nginya arĩtũringithĩria rwĩmbo. Ithe to nginya tũinĩrwo nĩ Kamoko akĩrĩ gũkũ no nginya twĩre ũhoro wa karũgano kau kama. Thank you very much. Ndĩrenda mehe kando rĩu rehei nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Asante sana. Thank you muno ma MC. Thank you muno aini. Thank you muno atungatĩri arĩa me gũkũ. Thank you muno ma fans a John Mbũgua. Ona arĩa othe mokĩte OJ fraternity aini othe ona ndiũĩ tũngiuga atĩa nĩ tondũ nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu. Asante sana. Thank you muno. Haya tuko sawa rĩu ndĩreciria nĩ kũrĩkĩrĩria otiga mũirĩtu ũyũ ũmwe aige kando yake yaku ũngĩenda ikare hau metha-inĩ no ikare oro hau. Thank you muno DJ Soni, asante sana. Na headphone icio ciaku itoyũgũraga kũihana kanyau nĩ ũkũnjethera ta icio ihana kanyau. Ũngĩũka haha igũrũ ũigue ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ ho ndũngĩtĩkia nĩ kando. Ũcio nĩguo hinya wa ũrũmwe, ũcio nĩguo hinya wa ũnyitanĩri. Atĩ haha no tũtherũkie nyũngũ ya gĩtheri nehĩ na nĩ kando no yaku ĩrĩ ĩmwe ũguo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka mũnene. Yakwa ĩrĩ ĩmwe ũndũ ĩngĩka mũnene. No wona tuoka haha twanyitanĩra ithuothe
niona negothi na ndirathi na hano rugano rule wa kando. Thank you very much. Haya, watu wa media, something muende pande ile, then you get your best shot of the flowers and the candles and the everything. Asante sana kineno ndo wakule he candle. Thank you. Haya, watu wa media nataka tumalize. Hello, nungile natoshoka ando hamwe. Hello, nedelenda tokile igwothe ki nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami witũ enete ũguo ona tũkundĩte kĩndũ. Please 1 minute silence. Mũndũ wĩna ngũbia arute rora ũcio mũriga-inĩ ũmwĩre we are observing 1 minute silence. Nĩtũkĩrei rora ũcio raria. Nĩtũkĩrei haya, and the 1 minute silence starts now. Tukĩrĩkia DJ Soni ũgũtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu rwa Johnny Mbugua na Kemani Kush atũhoithie. Nĩtũkĩrei o ndagĩka ĩmwe tu. May our mother rest in eternal peace. Say amen. DJ Soni tupatie hiyo ngoma ya mam ya John Mbugua. Tukĩrĩkia ũguo no kũhoithio nĩ bishop witũ. Na mwago nĩ ndona ndagĩtarĩ nake nĩ arĩkia gũkinya etagwo Eddie Gathenge. Nĩndamuona gũkũ, ndona mũndũ ũgwĩtwo LJ nake nĩ arĩkia gũka haha. We only have one request. Tũtirĩ tũrarĩkia mũbango wa mathiko and we want to give our mom a decent send off. Nĩ harĩ handũ ũngĩtũikĩria mũcumarĩ waku harĩa ũngĩmarĩ waku ndĩrenda ũrore namba ĩno na bado no ngũgũthomera no nĩ ũndũ wa confirmation. Namba ĩrĩa tũraikĩria mũcumarĩ nĩ 0718 473 363. Ruta thimũ yaku akorwo ndũtũhete mũcumarĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkiumagaria mami witũ. Ruta thimũ yaku, toa simu yako tũtwarane hamwe. Thiĩ harĩa ha M-Pesa, ingia kwa M-Pesa. Wona wathiĩ ha M-Pesa ũgũthiĩ send money 0718 84 no 0